Asante sana. Rĩrĩ thukuru itigĩtie mathaa kũhingũrwo, aciari kuma gĩcigo kĩa Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru nĩ mahũthĩirio mũrigo wa marĩhi ma bithi thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Paul Mwirigi kũhe makĩria ma arutwo 12,000 kĩgĩna gĩa CDF. Ni vizuri kila mmoja aweze kufaidika na pesa hii ya basari, na nimesema wakati ambapo tutarudi bunge hivi ni lazima nitaenda kule tena nipeleke mswanda, sababu hii pesa haitoshi. Umefikiria wazazi wetu, ukaona ya kwamba hawa watoto ni lazima wataenda shule kama wale wengine. Munini wa komishna gĩcigo-inĩ gĩkĩ Joseph Sawe augĩte gũtikagĩe na mũrutwo ũgũtigwo mũciĩ o nginyagia arĩa mohete nda, akiuga mũciari nĩwe ũrĩ na wĩra wa kũgũra nguo iria ikũigana mũrutwo ũrĩa wohete nda. Sababu serikali imesema ya kwamba pregnancy is not an it's not an excuse. It is not a disease. Ni ajali tu. Ni nini? Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 40 nĩkĩo kĩgayanĩirio arutwo aya.